Tawa gethuga wake ari na uku gwito ni Darugu Ward thaini wake Abu County na ndiracokia ngatho ni tondu wa mutaramu gutucerera thaini wa mugundo gwito ni ndi murimi ni magamarigo na ndahandite marigo maya ndi na kwiriga ni megutuika uteithio wakwa na uni kwagina thaini wa tutambi na marigo macio ni marwarite riu ndingiendia ona maria ndirarutaga biashara ya kwendia riu matingigurwo ni mundu kuo ndacokia ngatho ni tondu wa mutaramu uku ari haha nigetha akindeithie. Yeah, thank you murimi na ni jetago Daniel Dirago the officer wa kirimo thini wagaturu south na madina macio mothe waiga ni tukumaromo kuomwe tondu ni matiganite na ni tukuitukionaga ni tukuona kihonia urimi wa marigo ni urimi we umithio muno matura maya maitu na rihagira rimi besha nyingi muno no ni uri ota mimerere githu cia tutabi na cia mirimu ira iba ithumburaga urimi ucio gacorega ta production igakorwo ti ndino imo ri yagireire na riu tutabi twako twi common guku twina gatabi ka mbere karia gathukagia marigu makaga market gathuka na nigetagwo thrips iwe ngegau gegetagwo ne matod kau kangi nako getagwo itagwo ni mous na cio cietagwo huko icio nicio common guku muno na ngĩtagwo black banana weevils na ĩyo rĩngĩ ĩkoragwo mĩgũnda ĩmwe na ĩmwe icio nĩcio ithumbũraga arĩmi gũkũ na twacoka mwena wa mĩrimũ nĩ tũrĩ na mũrimũ wĩtagwo cigarette rot na ũngĩ wĩtagwo fusarium wilt na angĩ nĩ mawĩtaga panama disease na ũngĩ wĩtagwo black cigatoka kana black leaf strike mĩrimũ ĩyo nĩyo common matũra maya na nĩyo ĩcokagia magetha ma mũrĩmi na thĩ na magathukia biashara ya murimi thrips ungenda gukamenya ni gatabi gathukagia marigu mema haigire maria ma thoko ega thoko ega thuko kona thoko ni athuka tondu ungenda kumona wajagia kugia na irigo rienyewe ririre fruits ukona kwina patches za silver patches ciathia thiana mbere murimu igukuraga makajia gutukitana brown dark brown marigu na makinya ni mathia makagia na cracks wona magia na cracks rĩu secondary infection ya mĩrimũ ĩgatĩka advantage rĩu nawe kaingĩrĩra kũu rĩu marimũ acio makanjia kũbutha irigũ rĩu ona ũngĩtwara thoko rĩtingĩendwo nĩ mũndũ tondũ rangi warĩo nĩ ũcenjetie ti ũrĩa wa kawaida ũguo market yawe ĩgathũka nĩ ũndũ gatambi kau na ũrĩa tũkagiragĩrĩria nĩgetha gatige kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda tũnyitaga tũkaaria ũhoro wa rĩrĩa kĩongoro kĩoima rĩarĩkia kũruta irigũ gũciara rĩu ta kĩongoro bunch ũgathiĩ ũkeheria pati ĩyo ya kĩongoro nĩyo twĩtaga mĩrũ flower ũgacoka ũkeheria mahuti marĩa floral parts tũmetũmĩra rĩtu twa mĩena ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kweheria ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩkaga nĩ tuohaga na ikũnia nĩgetha thrips itigage kũrĩa ĩyo ĩngĩ nayo tũhotaga kũkagitĩra nayo no tũhũre ndawa cia fungicide marigũ marĩa matarĩ manyite nĩ ũndũ wa kĩmera kĩrĩa kĩngĩ no rĩkũrĩga kũnyitwo irigũ rĩu rĩtingĩhona rĩikaraga ũguo rĩu maũndũ macio nĩmo kaingĩ twĩkaga nĩgetha tũgirĩrĩrie thrips katambi kau kangĩ tũkugĩte ka nematodes ũngĩenda gũkarora gakorwo ke mĩri-inĩ ũrĩa gekaga mĩri kanyitĩra gakorwo ge thĩinĩ wa tĩri-inĩ mĩri ĩthiaga ĩkaimba yaimba karĩa mĩri yanjia kũbutha ĩkaga gũtwara maĩ na irio rĩu ĩkamburoko mĩkiha ya gũtwarĩra mũmera ya irio rĩu mũmera ũcio ũkanjia kũhana ta kũũma na rĩrĩa kwara mathangũ magatuĩka maĩerũ kũrĩa kwagĩa na rũhuho no gũthi no kũgwa magũaga ũguo rĩu icio nĩ thrips na ũngĩrora nginya kĩenja kũrĩa marigũ-inĩ nĩ ũkuona nĩ maimbĩte na mangĩ mĩri ĩgakwebuthĩte na gũgakorwo na rĩngĩ na tunnels rĩu kũgirĩrĩria gatambi kau rĩrĩa tũrahanda twendaga tũkahanda na ndawa ĩtagwo banana pack kana ĩnĩ nematicide kwĩ nĩ nyingĩ kinya nemaka kana mokabu icio ciothe ũgatukania na tĩri ũkĩhanda nĩgetha ũgirĩrĩrie rĩu ũngĩka ũguo no coke wĩke o maũndũ macio mangĩtugire ma kũmenyagĩra atĩ mũgũnda waku ndũkagĩa na mathĩna ma gũkorwo wĩna mahuti maingĩ ũgaceheaga na ũgakorwo ũgĩ gũtheru na tũtambi tũu nĩ tũnyihaga na mũthĩna ũcio nĩ ũkweheria gatambi kau kangĩ tũkwaria ũhoro wako getagwo banana weevil kĩrĩa gekaga kĩenja-inĩ
gathiaga kanja gwikira mitaro mikaro na riu karia kuria kienja ukona ta neosisi kou kiria gitumaga kaingi kugia na other infections gatabi kau kaingi karehagwo ni arimi riria matua marigu makarega guthika cia kuria matinia kaingagirira kou haria watua irigu hathie guthikana tiri mungithikira na tiri tutabi tu ni tutunyihagia ningi ni tuhuragwo na dawa ona dawa ni ihuraga na ningi ona mahuti mangi metagwo tithonia nio maruru na mibangi ukihandaniria icio ni mataithagia kunina na kinyamuhu ni ugeragia kunina tutabi tu ndagweta hau kau gwetete kau getagwo ni maturi na riu ningi ona gakambana na wivu iwe ngine ya mwisho ri nyita guku ni huko huko ni nyamu inyaririte arimi muno ciitaga murus na githungu iriaga cienjana guku thi gukagia na infection ingi tondu kuria huko yari ari riu yakiria mirina iria kienjana guku thi ri ukagia na mihunguru riu mumera ucio ukaga gukua mai na ningi ukagia na mirimu ingi kuingira kou na ningi riria kwagia na ruhuho mumera ucio ni uguaga uguo riu ona ngirora ngikuona huko cikitie ihumbu na riu njire wetu ikaga ni gucitega huko njira ingi cia gutega gatega na kinyamu twitaga gitati kirangi ni kirangi na ni kuri ndawa twikagira cia huko ingi twitaga fuko kill icio ciothe ciikuo nicio tukiragia kunina nacio uhoro wa huko tutambi tu ni tuthinitie arimi muno na tungitweheria ni wega na njira ndoiga mirimu iria ithinagia arimi muno na nio common iria ikoragwo guku wa mbere witagwo panama kana fusarium wilt naguo nigetha umenye murimu ucio wikuingira muthini wa mugunda wanjagia mathangu ma marigu maya makuru makanjia gutuika meyeru gutani yeru na nio magithondekaga irio magacoka makagwa haria ari nyitiri hatika heya green magathi magwito guo nginyo ari mathiete nginya iguru mari mathiete manyihi ma yang na ari mu icuri kara rirugamite irigo riri kahana ri oma ni katuramite wirit ungicoka urenge muramba ni ukuona wina wina dark brown urengete across wina karagikara dark brown na ningi waikaikaranga ungirenga ni ukona na simero kana munungo rutaga uhana ta thamaki huthete murimu marigo mara manyitagwo muno ringi ni wangae na wangae ungimirorora muramba ni watukaga gatagati haria kuma gitinaini ukapasoa maitame ukona ni watukite riu ungiona murimu ucio uria tungihota kugirereria kugirereria ni kuhanda variety iria ciitiragiriria riu ta grand nine acio tu ta cafe dish giant cafe dish icio ciothe na grand nine icio ta na william ni hotaga kwigirereria na uria ungi naguo ni kuhanda marigo matari marwaru maimete tisho batisho kacha maimete sosi ya mekane mega ewe nginayo ni kumene kugukurekia kumenya mugundo uyo wakwa ni wa uigana njira njega uria utari koragwo ina miramba ibuthete kugu kameheria ndio twita sanitation ukeheria na marigo macio mothe ukeheria na undu ucio ni utuma marigo macio thina ucio tunina naguo murimo ucio nginaguo koragwo na common muno witagwo siga head rot na siga head rot unyitaga marigo marikia banchi arikia kuma marigo maya twitaga figures kana miahu yoima muicoini ungirora muicoini hajagia kuma ukahana tari thigara ngwatie igakorwo ni title cia thigara riu marigo macio namo na ngimake makeruhaga ukona ta mareruhaga matikuhira meruhite riu thina ucio urehagwo ni wa fungus na uria tungiragiriria hindi ya kiongoro kiarikia kuma kiarikia kunina thiku inyanya nginya mehonge cio yani branches icio the shima kana figures icio the shima miahu gya ukanyito karenga kiongoro kiu tondu kiongoro kiu nakio niho kicigaga kitutabira tutabagia murimu ucio ugacoka ukahura icio twitaga floral part ukahura tunyamu tu tu othe thiku ikinya thiku ya 11 njira iyo nitumini nitukiragia kumirina nayo na ningi ni mahuragwo dawa ya fungicide ita macosep dawa uhoro wa muico riu no tutiendaga muno kuhuthira dawa twendaga kugeria njira icio ingi ciothe murimu ucio ngi naguo na no common twitaga black scatoka na kana nugetwo black banana leaf strike black leaf strike uria uhana murimu ucio ithangu ria njagia gutuika yani rikagia na tukanyakanya twangire ungirora uguo kana rina tukanyakanya twangire riu ithangu nirio rinyitagwo na ithangu nirio rirugagira mumera yarikia kunyitwo irio cia mumera ikanyiha riu rigacoka muicoini guku ma jeans gatuika ria yeru no kou thiini wa ithangu ria kona sports cia ngire riu ikaga gukurugira mumera irio igaciara marigo matari manene na riu ningi thina uria ukoragwo wiho ni ati marigo ni manjagia kwiruha na matakurite uria tungigiriria murimu ucio
ni kuhanda marigu marĩa matanyitagwo tolerant varieties ta hiyo kugwete fia 17 fia 18 ona giant cavendish marigu macio matinyitagwo na rĩu gũcoka ningĩ kũheria mathangũ macio marĩa marwarwo ũkama timana kũmatinia kũmaceha ũkeheria na rĩrĩa warenga irigũ rĩmwe na kahiũ ũcokaga ũkoya jiki no ũringie jiki rita ĩmwe ya jiki na maĩ rita ithano waringia warĩkia gũtema irigũ mathangũ macio weheria ũgathambia kahiũ kau nĩ getha rũkarute thĩna ũmwe kwĩ irigũ rĩrĩa ũtarĩ kwĩ rĩngĩ rĩu tũngĩrora maũndũ macio mothe na tũgerie mũgũnda kũiga wĩ mũtheru tũgerie kũgiria kwaraha maĩ mĩrimũ yothe ndagweta yothe nĩ tũkahota tũmĩgirĩrĩirie nĩ harĩ mũrimũ ũngĩ no tikoo mũri mũno wĩtagwo bacterial wilt ũcio naguo no ũnyitaga marigũ na nĩkĩenja gĩkoragwo gĩkahutha na gũkũ thĩ na wakorwo kwĩna tunnels rĩu ũcio naguo nĩ ũkoragwo ũhanĩte ũguo na irigũ rĩakorwo rĩorete no ti mũno komoni rĩrĩa komoni ĩyo nĩyo ndagweta hau na tũngĩgirĩrĩrio no tũcoke thoko na marigũ nĩmatũrehere mbeca nyingĩ ta ũrĩa wendo witũ mũrĩmi arĩme kĩrimo biacara. Getha murimi one umithio ra wagireira wa marigo twafatie kwanjiriria kuma okiambiriria urore maundu maria mafatie kurorwo nigetha irigo rituike ricia irigo riega rikwenda ka thoko na nginya rikagucereria muguri na twanjagiriria kuma haria turahariria mugunda tugathi tugetha mbegu ire yagireire mbegu yumite jarithania we gongoro ni cicukacha mbegu itai na murimo rĩu arĩmi tũngĩgeria kũmũgathĩrĩria mbegũ icio cikorwo ciarithanĩtio tondũ nĩ ikoragwo igeretie kweherio mĩrigo cia ticukacha na arĩa matangĩhota arĩa makũraga mori mĩgũnda-inĩ yao ũgathura mori mũgũnda ũtarĩ na mũrimũ na ũgacoka nĩ ũndũ wa kũraga igunyũ na matacio ngũgwetete hau nĩ tũtherũkagia maĩ ũkarikia mori ĩyo ũtanahanda marigũ maĩ makome mahiũ digiri 50-72 degrees centigrade kana ũmanjĩrĩra gũtherũka ũmarikie ndagĩka ithano ũcoke ũrute rĩtigakĩhĩe kana ngorwo wĩna thermometer no ũrige ndagĩka 20 ngorwo ĩna ũhiũ wa temperature ya 50 degrees nĩ tũragia kũraga tũgunyũ ta thrips ona nematodes ũrĩa ũngĩ naguo watua kũhanda ũkahanda na thumu ũrĩa wagĩrie thumu ũhĩte wega na ũgacoka ũgekĩra no wĩkĩre nĩ njugire no wĩkagĩre tithonia mahuti mega kana marũrũ na mĩbangi nĩ ĩgeragia kũnina mathĩna ma tũgunyũ tũu tũmwe waima hau ningĩ rĩu wahanda wega ũkarora maĩ matiraraha mũno marigũ-inĩ tondũ namo marehaga thĩna waima hau ũkageragia kuona mũgũnda waku nĩ warĩma tondũ kwĩ ria rĩmwe rĩrehaga tũgunyũ ũgatweheria ũkarĩma ria rĩmwe mũgũnda waku ndũgakorwo wĩna ria hĩndĩ ciothe tondũ tũgunyũ tũmwe tũikaraga ria-inĩ rĩu warĩkia gwĩka ũguo ũcoke kuma hau kũngĩgĩkinyĩrĩra maũndũ macio mothe tũiga nĩ marema tũtiendaga mũno ũhũthĩri wa ndawa no ĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra ndawa dawa ũbatiĩ we wĩ mwene kũhũra dawa ũkeoha wega mũno nĩcio twĩtaga ũgekĩra PPE protective clothing ũkona hatirĩ handũ hamwe haku hangĩhutani na dawa wĩna gumboot wĩna ovarũrũ wĩna maski nĩ ũgitĩrĩte mũtwe gũtirĩ handũ ũngĩhutani na dawa warĩkia kũgũra dawa ongorwo nĩyo kũhũra ongorwo nĩ insecticide kana fungicide ũkarora wega mũno rĩrĩa yathondekirwo ndũkagũre dawa ĩthirĩte hinya manufacturing ndĩna expiry date kuma hau ĩkĩra kĩngĩ mũndũ aroraga nĩ kĩndũ twĩtaga PHI post harvest interval ndũkae kũhũra dawa ũmũthĩ na ningĩ ũtue irigũ rĩu ũrĩe ũbatiĩ kũrora ĩbatiĩ kũnina thikũ cigana nĩgetha ũcoke dawa ĩkorwo ĩthirĩte hinya maũndũ macio ũngĩrora na ũtheru wa mũgũnda na kũrĩmĩra na kũheaga fertilizer irigũ rĩihũnu ona nĩ rĩtiragĩrĩria mĩrimũ ona tũtambi tũtirĩaga mũno ũguo irigũ rĩngĩheo irio ciagĩrĩire na rĩrĩmĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na mũcing'i ũkaigwo na marĩa marwara makeherio nĩo twĩtaga field sanitation kana logging out ũgacieheria mũrimũ ũcio nĩ mĩrimũ ĩyo nĩ ũkũherana nayo na nĩ ũkũrĩma ũrĩmi wĩna umithio wĩna baita.